Wa kiumia umuthi nĩ kĩrĩrĩmbĩ, na tondũ nĩ mũthenya wa athuri, maithe mothe tũmere happy Father's Day. Ndĩramenya he atumia marenda kuga thank you, ti inyuĩ ndĩrera, ndĩrera athuri. Umuthi nĩ mũthenya witũ, mũreke twĩgangare ũguo gũkũ guothe nĩ ithuĩ twĩ gũkũ. Karibuni sana. Umuthi gũtirĩ atĩ nditimũrano nene ya gĩũteti, hapana, no ndĩrenda twarĩrĩrie maũndũ maigana ũna megiĩ ciama cia ũteti gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Ndiũ kana nĩ ũrakĩrorire website ĩrĩa ĩrarutĩtwo ĩrera andũ me ciama-inĩ irĩkũ, na ndiũ kana nĩ ũrekorire kĩama kĩrĩa ũkoragwo ĩ kana ũrekorire kĩngĩ. He mũrata wakwa haha wa njĩra arekorire kĩretwo Muungano, niĩ ndĩrekorire gĩtagwo Amani National Congress, ANC, kĩrĩa kĩa Musalia Mudavadi, na angĩ mekorete ciama ngũrani ngũrani. Nĩkĩ kĩrathire na mbere? Ũmũthĩ twĩna mwandĩkithia wa ciama cia ũteti gũkũ bũrũri-inĩ, Ann Nderitu. Karibu sana, Ann. Asante. Okorwo he mũndũ andũ manyitĩire thimbo ũguo nĩwe, tondũ maraiga atĩ nĩ ũrendirie details ciao marekora ciama-inĩ iria itarĩ ciao. Reke twambe twambĩrĩrie na mwandĩkithia wa ciama cia ũteti rĩ, registrar of political parties, nũ nekaga atĩa? Okay. Thank you. Gacũri, na nĩ wega nĩ gwĩtĩkĩria tũke twĩyarie nĩgetha andũ mamenye ũhoro na magĩtaũkĩrwo nĩkĩ gĩthiaga na mbere na nĩkĩ kĩragĩthiaga na mbere. Wabici ya Registrar of Political Parties yambĩrĩirio 2007. Nĩyo act ya mbere, Political Parties Act 2007. Mbere hĩndĩ ĩyo andũ marejistagwo, ciama ciarejistagwo nĩ Registrar of Society, the act that was there of 1968. Cia twĩtaga thothaitĩ. Ĩĩ, thothaitĩ. Ĩĩ, na ciama ciakĩhanaga o ta thothaitĩ o ĩngĩ o yothe, makĩrejistwo magagĩtuĩka kĩama kĩa ũteti. Na ngwĩciria rĩrĩa twagĩthiangire na mbere ũguo, nĩ kuonekire nĩ wega to ciama, ũhoro wa ciama ti ta thothaitĩ, tondũ kĩrĩa kĩama gĩkaga na maũndũ marĩa kĩngĩrehe bũrũri-inĩ, tondũ nĩkĩo kĩrehaga atongoria, gĩkĩoneka nĩ gũkũhe ũritaritũ hanini, na nĩkĩo gwakĩgĩire na act ĩyo ya 2007 ya gũkiuga ciama irejistagwo under Political Parties Act 2007. Act ĩyo nĩ yacokire na hĩndĩ ĩyo rĩ gũgĩ appointwo mũndũ mũrejistithia wa ciama ũrĩa ũrarĩ mbere yakwa. Lucy Ndung'u. Lucy Ndung'u. Acting. Ĩĩ. Na gĩtũra ya acting kahinda karaihu. Ĩĩ. Nja andũ moragia obici ĩno karĩ ya acting theri. No rĩrĩa tu thĩinĩ wa ya commission ya ithurano ũguo yarĩ department ĩmwe ya commission ya ithurano, no yaikaranga kuma hĩndĩ ĩyo 2011 gũka ũguo 2015, ningĩ watho ũgĩcenjia, gũkĩoneka nĩ wega obici ĩyo ĩikarie ĩtigithũkanio na commission ya ithurano. Rĩu ĩkorwo ĩ obici ĩika ĩrũgamĩtie. Na 2015 nĩrĩo gwakĩgĩire na delinking, kwehera kuma kwĩ commission ya ithurano, rĩu ĩgĩtuĩka office independent, na act ĩgĩgĩtuĩka njega, ĩgĩkiuga nĩ state office ambayo ĩrĩa ĩrũgamĩtie na independent, ĩtangĩkĩdirectwo nĩ andũ kana mũndũ kana kĩ, and it has ina oversight kuma kwĩ parliament. Rĩu ũguo nĩguo obici ĩyo yagĩũkire na mbere na ĩkĩheo mawĩra maingĩ. Gatagatĩ ka mawĩra marĩa manene ma obici ĩyo, nĩ wa mbere nĩ kũregister kĩama, ciama cia gĩũteti. Namba igĩrĩ nĩ kũ regulate. Kũ regulate nĩ gwĩka atĩa? Kũrora, kũgeria kũbuatĩrĩra ũrĩa ciama ciĩkaga, maũndũ marĩa ciama ciĩkaga, na kũgeria kũrora kana nĩ irahũthĩra watho ũcio wa 2011, a Political Parties 2011, na nĩ irabuatĩrĩra watho ũcio. Na kwandĩkithia amemba. Na na part ya maũndũ marĩa kĩama gĩkaga nĩ kwandĩkithia amemba. Na act ĩyo nĩ yugĩte atĩrĩrĩ, nĩgetha tũke debate-inĩ ya ũmũthĩ, nĩ yugĩte atĩrĩrĩ, registrar wa ciama rĩ, section 34 of that act yugĩte mwandĩkithia wa ciama rĩ, nĩ gatagatĩ ka mawĩra maingĩ marĩa heanĩte, nĩ heanĩte wĩra ũmwe ũrĩa ũkoniĩ ũrĩa tũreka, atĩ abatiĩ kũiga register ya ciama cia gĩũteti, na acoke ahotage mũingĩ ũkinyĩre register ĩyo. Ũkarora na ũgakĩmenya ĩkorwo ĩmĩkwo public, nĩgetha mũingĩ ũkahota kuona register ĩyo na ũkahota kũmenya membership yao ya ciama, mangĩenda gwĩka atĩa, mangĩenda kuona, mangĩenda kũmenya. Na ĩgagĩtarĩria ũrĩa register ĩyo ĩbatiĩ kũigwo, the register ĩyo ĩbatiĩ gũkorwo Ĩna maũndũ maigana ũna marĩa makĩheanĩtwo kĩwatho na ĩkorwo ĩ accurate, ĩna details irakĩkorwo ikĩ injega. Hey, rĩu hau ha accurate rĩ, nĩho ũhoro rĩ. Wini wa Kamau nĩwe ndereba wa ũmũthĩ. Ũngĩrora harĩa screen-inĩ yaku rĩ, kwĩna complain ciũkĩte nyingĩ mũno. Ta rĩu nĩ ũkuona Dr. Stella Bosire, ndĩmũĩ kũrĩa Twitter-inĩ, arekorire andĩkithĩtio kĩama kĩretwo Usawa kwa Wote Party. Aroragia nginya obici cia kĩama kĩu ciĩkũ na nũ chairman wa kĩama kĩu, na andũ aingĩ ndĩrakorire manegenete mũno mũno kũu, makiuga marekorire ciama iria mateyandĩkithĩtie. Nĩkĩ kĩrathire na mbere? Andũ marekorire ciama-inĩ matarĩ acio, mateyandĩkithĩtie nĩkĩ? Ah, wa mbere reke nyambe ndarĩrie nĩkĩ kĩratũmire andũ mambĩrĩrie kũmenya ũrĩa tũngiuga. Tarĩu tarora mwanake ũcio wa Raila Odinga wĩtagwo Raila Junior, arekorire atĩ Amani National Congress. Ndĩrona andũ makĩmũthekerera mũno makĩmwĩra atĩ nĩ mole. Rĩu no akĩona maũndũ marĩa kũrathire na mbere. Ĩĩ. Wa mbere nĩ kĩrĩa kĩrathiaga na mbere nĩ kĩ? Kĩrĩa kĩrathiaga na mbere nĩ atĩrĩrĩ, tũrageragia gwĩka pilot ya mĩtambo itũ tondũ tũreciria provision ĩno tũhetwo nĩ watho ya kuga atĩ register no nginya andũ access to information, andũ makorwo makĩhota kũmenya na kuona register ya ciama cia gĩũteti rĩ, ona njĩra ĩrĩa yothe mangĩhota. Na ta rĩu ũngĩrora ona watho wa ithurano nĩ ugĩte register ya IEBC, mũndũ angĩenda gũthiĩ kũrora details ciake, section 6 of the act nĩ ugĩte ũrĩa ũngĩka atĩa, ũngĩ inspect register, ũrore ũhote kuona rĩtwa rĩaku rĩ ha, wĩyandĩkithĩtie kũ, na namba ciaku cia kwĩyandĩkithia na maũndũ ta na polling station na maũndũ ta macio. Rĩu noguo tũreka kugeria kurehe register ĩyo ya ciama cia gĩũteti rĩ, ona andũ nĩ mabatiĩ makamenya me ciama irĩkũ, na nĩguo tũrekaga pilot ya kwenda kurehe data ĩyo ya ciama ciothe. Data nĩ ithuĩ twĩ nayo na data nĩ itũ tondũ nĩ ithuĩ custodian, nĩ ithuĩ aigi a data ĩyo ya political parties, nĩguo watho ugĩte ũguo rĩ. Tũrenda andũ a Kenya mambĩrĩrie kũmenya register ya ciama cia ũteti ĩikaraga atĩa. Rĩu tũrageragia mĩtambo ĩrĩa tũrenda kũnyitanĩra na eCitizen nĩgetha tuone kana register ĩyo andũ mangĩenda kũroraga periodically, rĩrĩa andũ twenda andũ marore rĩ, kana no mahote kũgerera mũtambo-inĩ ũcio makarora harĩa wandĩkithĩtie. Okorwo nĩ ũraigua wĩ sawa rĩ, hau wĩyandĩkithie ũgĩikara. Okorwo ndũrakĩigua wĩ sawa rĩ, tũkũhe mechanism cia ya kuma. Ya kuma na kũrĩ na kĩama kĩrĩa ũrenda gwĩka atĩa, tondũ nĩ political rights. Article 38 of the constitution nĩ kĩheanaga political right atĩ no ũingĩre kĩama na ume na ũthiĩ kĩrĩa kĩngĩ ũngĩenda kũingĩra. Rĩu ũguo nĩguo tũrekaga. Wa mbere no tuge nĩ ũratuĩkire ũndũ very successful tondũ wa kuona atĩ andũ nĩ marekire atĩa, na ĩno ĩrarĩ pilot, kuona andũ nĩ marĩ interest na ũhoro wa ciama cia gĩũteti na atĩ nĩ marahotire kũrora kĩrĩa tũrendaga marore na marageria gũtũhe feedback. Ũguo ona tuona ũguo ta rĩu ũguo ũrauga, that is part of it, nĩ feedback, nĩ macokio ma kuga atĩrĩrĩ, register itũ ĩhana atĩa, na nĩgetha rĩrĩ tũgerie kũmĩtheria na kũmĩagĩria nĩgetha ĩtuĩke register ĩngĩagĩrĩra. Atĩrĩrĩ Ann, ndaigua waiga atĩ nĩ inyuĩ mwĩna nĩ inyuĩ mwĩna details, nĩ inyuĩ mwĩna register ya nũ wĩ kĩama kĩrĩkũ. Reke ngũrie, to niĩ ndirĩ ndeyandĩkithia kĩama o gĩothe gĩa ũteti kuma rĩrĩa ciama ciokire Kenya. No niĩ ndirĩ ndeyandĩkithia kĩama. Details ciakwa cirathire atĩa kwa Amani National Congress? Na noguo ndĩrona andũ aingĩ makĩyũria. Ta rĩu he andũ marekora Jubilee, angĩ makekoranga kĩngĩ ndona gĩgĩtwanga Green Mazingira Party. Andũ marekorire atĩa kũu na ndũrĩ weyandĩkithia kĩama mũthenya ona ũmwe? Wa mbere rĩ, gatagatĩ ka andũ arĩa makoragwo na data nene bũrũri-inĩ ũyũ rĩ, no registrar of political party ũkoragwo na data we atathondekete. Ithuĩ tũigaga data ĩthondekeirwo na kũu tũkareherwo na athondeki a data makoragwo me political parties, tondũ political parties kũringana na watho rĩ, nĩo mathiaga maka recruit members, magathi magethana na members, makagoka magakũiguithia, Francis Gacuri nĩ ũkwenda kũingĩra kĩama kĩa National Amani National Congress, agagĩkũiguithia, we ũgetĩkĩra, ũgakĩingĩrio thĩinĩ wa kĩama. Wakĩingĩra rĩ, ithuĩ tũrehagĩrwo register ĩyo already ya Amani National Congress kana Mazingira kana party ĩrĩa ĩngĩ o yothe ĩthondekete register yao, makarehe tũige, ithuĩ tũmaigĩre. Ũguo rĩ, kĩũria kĩu nĩ kĩega mũno kĩngĩũrio kĩama. Ta rĩu we ũbatiĩ kũria kĩũria kĩu Amani National Congress. Ĩ, tondũ ithuĩ ti ithuĩ athondeki. We are the only institution thĩinĩ wa bũrũri ũyũ tũigaga data Ĩtarĩ yanyu. Ĩtarĩ itũ, ĩtarĩ ithuĩ tũthondekete, ĩrehetwo ĩkerwo ĩno nĩ data tũigĩre tondũ we nĩwe custodian. Atirĩrĩ Ann, ofici yaku ĩna rĩki ku make sure atĩ data ĩrĩa wareherwo nĩ data ĩrĩa yagĩrĩire, nĩ data ĩtarĩ na ũcuke, nĩ data ĩtonekete na njĩra cia Google, fraudulently? To ta rĩu rĩ, kũrĩ andũ aingĩ mũno ndĩrona makinegena makiuga, ta rĩu ta ũngĩrora ta tweet ĩ hau ũguo ya mũndũ ũretwo Macarius, arauga, "I have no problem with my particulars being stolen, but to associate me with Jubilee, that's a capital offense." Na andũ angĩ ndĩraigua makinegena mũno nĩ gwĩkora ciama ingĩ. Hatirĩ ũndũ ũngĩũka ũrie kĩama na data ĩno mwatũrehera rĩ, nĩ ĩkinyanĩire ikĩro, nĩ njega, nĩ yagĩrĩire? No ũhote kũmoria ũguo? Kĩũria kĩu nĩ ũkũria and they will declare data ĩyo nĩkĩ nĩ njega, tondũ nĩo mara recruit members na hatirĩ watho handũ ugĩte atĩ ithuĩ tũtuĩke watchdog ya cover, what we may call ku over regulate kana what do you call you over police. Ĩhana tarĩ ta ũtuĩkire mũthigari, ti kũ regulate, rĩu ũtuĩkire mũthigari gũtinda ũgĩka atĩa kũu nĩ kũgia ciama, tondũ kĩama rĩ, kĩama nĩ institution. Ũngĩthoma act ĩno rĩ, kĩama rĩ no institution ta obici ya registrar. Ũguo kĩama kĩbatiĩ kĩo gĩkorwo kĩna ũigĩrĩrĩki wa kuga atĩrĩrĩ, ĩno data rĩ, nĩ twathi twa recruit members, nĩ twakũrehera, tũndingĩcoka na hatirĩ watho ũnjĩtĩkĩrĩtie gwĩka ũguo. Njoe nyambie kuoya thimũ ngakũria gacuri, nĩ ũraugire wĩyandĩkithie kĩama-inĩ kĩna? Hatirĩ watho ugĩte ũguo, tondũ kĩama rĩ, kĩama nĩ institution ĩna structures kũringana na watho, ĩbatiĩ kũrora maũndũ macio mothe. Ĩkĩrehe data rĩ, ĩkorwo nĩ kũringana na ũrĩa mathiĩte magetha data ĩyo rĩ, nĩ harĩ mũtaratara ũrĩa ũheanĩtwo nĩ watho ũrĩa data ĩyo ĩbatiĩ gwĩka atĩa, gwethwo. Ũguo harĩa ithuĩ tũngĩrora rĩ, nĩ kana nĩ mahũthĩrĩte watho wa recruitment, kana fomu iria cibatiĩ kũihũrio nĩ ciĩkire atĩa, nĩ ciaihũrio, kana mĩtambo ĩrĩa okorwo arĩnjĩtwo digitally, mĩtambo ĩrĩa wabatiĩ kũingĩra na fomu ĩyo nĩ yaihũrio, onokorwo nĩ digitally rĩ, kana fomu ĩyo nĩ ĩihũrĩtio ũrĩa kwagĩrĩire. Bũrũri ũyũ rĩ, nĩ ũrĩ mawatho megiĩ data protection, kũmenyerera details ciakwa ta ndĩ kĩũmbe itikahũthĩrwo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Ingĩkora details ciakwa nĩ ciahũthĩka kũnyandĩkithia kĩama-inĩ kĩrĩa itarenda rĩ, ihoto ciakwa ta mũndũ kĩũmbe nĩ irĩkũ? Ah, kĩhoto gĩaku rĩ, kwĩ watho wa Data Protection Act and na kwĩ watho access to information, mawatho mekuo ma protect, na kwĩna data commissioner, nĩ kũrarehirwo data Immaculate Kassait. Immaculate Kassait. Rĩu ũcio nĩwe ũngĩgũcokeria kĩũria kĩu, tondũ watho ũkĩrĩ ho na nĩwe ũra implement watho ũrĩkũ, watho ũcio wa data commission, wa data protection. Ta rĩu rĩ, twanona andũ ngũrani ngũrani, andũ arĩa mekaga ciũthi, andũ a ciama cia ũteti na andũ angĩ ngũrani ngũrani, andũ arĩa makoragwo makĩendia products ngũrani ngũrani, makĩgũra data nĩgetha mahote kũgathĩrĩria indo ciao. No kaigua gũkĩrwo he andũ mendagia data. Ta rĩu rĩrĩa rĩngĩ ũrathiĩ kũruta mbeca handũ kana kũiga mbeca, details ciaku ikoywo, hihi ona nĩ ciama cigatũmĩra details icio gũkwandĩkithia ta memba wa kĩama. Ndiũĩ kana ofici yaku nĩ ĩrarora maũndũ ma mũthemba ũcio, na hihi mũndũ angĩhota atĩa kũmenyerera nĩgetha rĩrĩa ũreka transaction ciaku na njĩra ĩna ũtheri, ĩtarĩ na maũndũ maingĩ, details icio citikoywo citũmĩrwo gũkwandĩkithia kĩama-inĩ kĩrĩa ũtarenda? Wa mbere rĩ, rĩu ũhoro wa kana ciama cioete data kuma kũrĩ hau, niĩ ndirenda kũndwell hau, ndirenda gũkinya hau, tondũ rĩrĩ, data nĩ yao. Ũguo rĩ, ndũngĩũka uge atĩ nĩ marutĩte data kuma harĩ hatangĩ, tondũ nĩ ngũkwĩra ũndũ ũmwe gacio, na this is an experience. Ona ũkuona mũndũ arĩgĩstĩtwo, ona voter registration ile ya kupiga kura, complain imwe iria ũiguaga cioka hĩndĩ ĩrĩa register yahingũrwo rĩ, nĩ andũ kwambĩrĩria kuga atĩ niĩ ona ndiyandĩkithirie kũu, niĩ na icio kwanza nĩ biometric, kwanza nĩ biometric, no ũkaigua mũndũ akiuga ndeyandĩkithirie kũu, ĩĩ nĩ mwandutire polling station ĩrĩa mũkĩndwara na nĩ biometric. Ũguo rĩ, it is your word against the party, ĩ tondũ rĩ, tũtiarĩ ho hau okorwo nĩ makũrikutire magĩkũrehe rĩ, na ithuĩ nĩ matũreheire data rĩ, tũtingiuga atĩrĩrĩ atĩ party ndĩakũrikutire. Ũguo rĩ, no hagire ga kaũndũ gekwevaruĩtwo hahane ta hagĩa gacira nĩgetha tũmenye kweli nĩ weyandĩkithĩtie kana ndwĩyandĩkithĩtie, tondũ andũ rĩ, rĩmwe ona nĩ meyandĩkithia. Ndirauga atĩ ndirauga ciama atĩ nĩ ndĩramehereria mahĩtia okorwo nĩ harĩ na, but I'm becoming the devil's advocate. Rĩmwe andũ rĩ, a bũrũri ũyũ rĩ, Tondu data ĩno rĩ, ũmenye data ĩno nĩ ya kuma 2007, kuma hĩndĩ ĩyo gũka ũguo wothe, kuma rĩrĩa ciama ciambĩrie kũregister, ingĩ ona nĩ cia since independence, okorwo nĩ kwarĩ na membership yabataranagia hĩndĩ ĩyo ciũkĩte. Ta KANU ũguo. Ta KANU. Rĩu data ĩyo yũkĩte all the way, yũkĩte yũkĩte kinya gakinya kĩ, kinya gakinya mũthenya wa ũmũthĩ ũguo. Data ĩyo ĩtũraga ĩyonganagĩrĩria. Rĩu rĩ, mũndũ no ariganĩrwo hĩndĩ ĩrĩa eyandĩkithirie na nĩ atĩa gwathiaga hĩndĩ ĩyo. No atirĩrĩ, Ann, kwaria ma, ta rĩu kĩama ta kĩa ANC rĩ, kĩu ndĩrakorire ndĩyandĩkithĩtio rĩ, kana kĩngĩ ndĩrona gĩtagwo Muungano anga Maendeleo Democratic Party, kweli kweli no ndiganĩrwo nĩ ndeyandĩkithĩtie kĩama-inĩ kĩu, korwo nĩ ndeyandĩki- Ndĩrauga atĩrĩrĩ, atĩ kesi ciothe nĩ ihanaine, nĩ kuga ndauga kesi imwe rĩ, no ciĩke atĩa, no ikorwo nĩ ma mũndũ nĩ yandĩkithirie na agĩka atĩa? Akĩriganĩrwo. Na akĩriganĩrwo nĩ yandĩkithirie, kana ona mũndũ no akorwo atarĩ sincere. People are human beings, andũ nĩ andũ, no akorwo atarĩ sincere, ambĩrie kuga ca ndiyandĩkithie. Halafu rĩ, bũrũri ũyũ rĩ, tondũ nĩ wega kwaria mari, kũrĩ andũ makoragwo professional a ciama, aumaga gĩkĩ agakora aya angĩ makĩandĩkithia, ningĩ akauma kĩu. Ũngĩũka wabici itũ no wone resignation iria tũkoragwo nacio, no kona mũndũ ona nina mĩeri 3 kĩama-inĩ kĩu, ningĩ nĩ yandĩkithirie kĩu kĩngĩ, na nĩ ma resignation ĩyo ĩho, tondũ rĩrĩ ona aya makĩrikuruta hihi akakĩigua ũrĩa marauga nĩ wega, ningĩ akariganĩrwo kana akona ĩhĩ arĩa ndeyandĩkithĩtie nao mbere angati, akaresign, ningĩ agoka gĩkĩ kĩngĩ. Rĩu ũguo rĩ, ũngĩũka wone resignation iria imwe tũreceivaga na cartons nyingĩ cia andũ mareka atĩa, marenda kũ resign kuma kĩama-inĩ gĩkĩ mathi kĩu kĩngĩ. Na ta rĩu rĩ, we nĩ ũrona ciama ta tũkuhĩrĩria ithurano rĩ, andũ mokĩrĩte mũno makĩgeria, o mũndũ kũgeria gwĩka atĩa, kũ recruit members, na ciama nĩ irathiĩ mũno na kũu nja recruit members nĩgetha makĩharĩria tondũ wa gĩthurano, tondũ nĩ kũ popularize. No kũrĩ andũ marandĩka ciama, marandĩkithia ciama thaa ici makĩgeria kũng'eng'ana mone kana nĩ magũkorwo marĩkia tũtanakinya hĩndĩ ya gĩthurano. Rĩu rĩ, warora maũndũ macio mothe rĩ, no wage gũikara hau wĩ jaji atĩ ũtuĩre o mwena ũmwe. It takes two to tango. Aya, takinyĩra oro hau ĩ, tondũ na haha hena two to tango. Niĩ na wini wa Kamau, nyambe hingũre ndũnyũ kidogo, tũcoke twacoka rĩ, ngũrie he arĩa maragĩkorire meyandĩkithĩtie kana mandĩkithĩtio ciama-inĩ iria matarĩ acio rĩ, mangiuma atĩa? Ta rĩu wini aranjĩraga arekorire Kĩrĩrĩmbĩ Party of Kenya. Twambe tũikĩrie. Okay. Ahadi Real Estate tũĩkaine tũgatĩĩka nĩ ũndũ wa wendia witũ wa mĩgũnda na